Ndutaga na kaunti na Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo kuo, mĩciĩ ĩtanyihĩire 24 itũũra-inĩ rĩa Mũthatarĩ hũgũrũrũ-inĩ cia taũni ya Embu ĩgarũrũkĩte na kũhana ta ndemu thutha wa kwarahĩrwo nĩ maĩ. Kuma rĩrĩa mbura ĩno yaurire, ithuĩ tũtũraga maĩ tondũ nĩ gwatuĩkire flooded. Rĩu rĩrĩa mbura ĩraũkire, nĩ ĩraũkire mbura nyingĩ ya, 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 ya maĩ matamba matamba kũndũ kuothe, na aba tũrĩ twĩna mĩciĩ 6 ĩrĩa already very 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 affected. Kũringana na aikari, maĩ maya nĩ maria na mangĩ marauma na thĩ na nĩ mageretie njĩra ciothe kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ no gũkarema. Gatũmona tũrware homa na operations, daily operations za compound, hakuna kitu tunawe, guti undu tungikanja no twikarire nyumba. Ta riu kuma kirauko ndakira ndikarite nyumba, hata psychologically ndegua ni iranthumbũra ona akili. Amwe a ene mĩciĩ ĩno hamwe na hathara ya indo ciao gũthũkangio nĩ maĩ nĩ mathiĩte hathara ĩngĩ kuona nyũmba iria makĩte cia gũkomborithia nĩ ithamĩtwo. Tulizidiwa sana na hiyo maji, kukakuwa hata nyumba ikaliki, mtoto akaanza kuafektiwa. Sasa ikabidi hatuna alternative, ikakuwa ni emergency tumehama. Hata hiyo kuhama kutafuta nyumba ni shida, wengine tumeenda mbali zaidi. Aya makirĩrĩirie gũthiĩ na mbere gũikara gũkũ marĩ na guoya wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, kuona mwaraho ũyũ nĩ ũtukanĩte na gĩko gĩa cioro. Mbere kwĩna rwagi rwingi mũno, maĩ nĩ matukanĩte even na the sewage, nũndũ septic tanks ciothe nĩ ciamikirwe nĩ maĩ. Indo ta ngũkũ nĩ ciathamirie, nĩ twathamirie gũkũ na mũndũ ena indo nyingĩ ta kĩndũ kĩngĩ ta mbũri nĩ wathami. Ikaya rĩa aikari aya nĩ kũrĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Embu kũmateithĩra kumana na thĩna ũyũ nĩguo mahote gũthiĩ na mĩtũrĩre yao na mbere o ta mũtugo. Maya metu no macimbĩrwe a tunnel, nayo tunnel ĩyo ĩgĩkĩrwa pipe, tondũ tunnel ĩyo ĩngĩcimbwo ĩgĩtigwo ĩrĩ tunnel nĩ ĩkũthikara. Tunnel ĩyo ĩgĩcimbwa ĩgĩkĩrwa pipe ĩkĩndrain karia rĩkarĩ down, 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 alafu nabo bau kuma karia kau nundu riu that is a big swamp iyo no ĩcimbwe mũtaro ũcio ona ũtegwĩkĩrwo pipe. Hathara ĩno ĩrĩ mĩciĩ-inĩ no yonekete nginyagia mĩgũnda-inĩ, kuona mĩmera nĩ yambĩrĩirie kũruta ndariri cia kũhotwo nĩ ũingĩ wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.